Thutha wa kwĩrĩkana nĩ kũrĩ na andũ kĩũmbe megwatĩire mũtitũ wa Ngong'u marĩ na itanya rĩa gwaka mũkawa na nyũmba cia gũkomwo nĩ ageni, rũhonge rwa ũgitĩri wa mĩtitũ rũkĩbe andĩki a mohoro rũtha rwa kũbungura mũtitũ ũyũ. Mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rũrũ bũrũri-inĩ Alex Lemakoko arũgamĩtie waki o wothe ũrĩa ũrathiĩ na mbere nginya ũthuthuria mbaranginyo ũtabanio. In order for us to consolidate all views, number one, we the activities in this particular facility are hereby suspended. There will be no activity ongoing here now until we undertake a comprehensive consultative meeting with all the stakeholders. Kũringana na Lemakoko, o tiga mũigithia ũmwe wabetwo kandarathi ya gwaka tabarĩra ĩtangĩathũkirie marĩa matũrigicĩirie mĩaka 5 mĩhĩtũku, mũbango ũrĩa wakurubanirie nginya mawoni ma mũingĩ, gũtirĩ mũigithia ũngĩ wĩyumĩrĩtie kuonania itanya rĩa gwaka mũtitũ-inĩ ũcio. All the necessary requirements were adhered to. There was an environmental and social impact assessment that was undertaken. There was, this is prior to the issuance of the SUL. And there was also a public consultation that took place during the process of environmental impact assessment. Ũgitĩri wa mĩtitũ ũgĩtetera ugĩte arĩa marauga mũtitũ ũyũ nĩ wĩgwatĩirwo marenda kũbũrithania mũingĩ na nĩ kũrĩ na ũhotekeku nĩ arĩa maimirwo kandarathi ya gwaka mũtitũ-inĩ wa Ngong'u. Community Forest Association has split into two. One group led by a lady called Ivy, who herself had an interest in 2021. She applied to use this area, but she was not able to comply with the requirements, and somebody else applied. So there's an issue of conflict of access. We also have a Green Belt movement who are said to have sponsored this applicant in 2021. So this is an issue of conflict of access. Ona gũkĩrĩ ũguo, rũhonge rwa ũgitĩri wa mĩtitũ rũtionanĩtie maratathi ona kana wĩira o wothe wa kuonania mũingĩ nĩ wanyitĩre itemi rĩa kũheana mawoni ma gwĩtĩkĩria mũigithia ũcio gwaka ũrĩa rĩtwa rĩake nginya rĩu rĩrĩ o mbitho-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi.